Rĩu ndeto ya kũmakania nĩĩrĩkĩte gũthundũka ĩgiĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Phyllis Mbuthia. Rĩu nĩerĩkanĩte gũkorwo aikĩtio ngono bũrũri-inĩ wa America, na oho nĩtũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩngĩ ĩrĩkĩtie kumbũrwo nĩ Samidoh's wife Eddie Nderitu. No tũkĩanjia na Phyllis Mbuthia, it is now emerging that she was allegedly detained in USA upon her arrival in Seattle, Washington on Saturday night aumĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na erĩkanĩte gũkorwo rĩu aigĩtwo in custody for 3 days now, where there is no official communication yet on the reasons for her detention. Phyllis Mbuthia akĩrĩkana arathiĩte gũ perform for New Year crossover kanitha-inĩ ũmwe mwena ũcio wa Seattle, no atĩ immediately after she arrived, agĩkinyithia magũrũ thĩ ũguo, arakorwo wa kũnyitwo na gũtimenyekanĩte hasa nĩkĩ agĩkorwo arekire kana nĩkĩ gĩgĩkorwo kĩrahanĩkire. The reason for her arrest and continued detention atĩ arĩ o moko-inĩ ma abithaa borithi a bũrũri-inĩ wa America, gũtekũmenyekana nĩ maabithaa a immigration mamũnyita kana nĩ arĩa makĩrĩkanaga a ICE, arĩa nĩo magĩkoragwo me responsible gũcokithia mũndũ waingĩra bũrũri-inĩ wa America atarĩ na proper documentation, na many are afraid that she might get deported. Na ndeto ĩno yakorwo ĩkĩrekererio nĩ Simon Mwangi Muthiora through a statement that reads, "Developing story: gospel musician Phyllis Mbuthia was reportedly arrested on Saturday night upon her arrival in Seattle, United States. According to credible sources, the artist was scheduled to perform at a Thursday 31st crossover event in Seattle. However, circumstances surrounding her detention remain unclear. It is not yet confirmed whether Mbuthia was taken into custody by U.S. immigration authorities or Immigration and Customs Enforcement, ICE. As of the third day since her reported arrest, she is still being held with no official communication issued on the reasons for her detention." Na akenya rĩu magĩkĩhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na Phyllis Mbuthia akorwo wa gũteithĩka na akorwo wa kũrekererio, na ona gĩtũmi gĩake kũnyitwo gĩkorwo gĩkĩmenyekana. But that being what has happened to Phyllis Mbuthia in USA. And now on to other news. Eddie Nderitu nĩ arĩkĩtie gũcanjamũra akenya nĩ ndeto arĩkĩtie kumbũra. Some good and huge news: Samidoh atĩ nĩarakorirwo akĩmũtuga na njĩra ya mwanya mũno. Eddie, as you know, nĩ aikaraga bũrũri wa USA na Samidoh akorwo gũkũ bũrũri-inĩ, no atĩ kũrĩ mambura maya ma gũkũngũĩra Christmas na and also a New Year, Eddie, besides gũkorwo atĩ nĩaregwatĩire wĩra mwerũ, as she reveals, rĩu atĩ nĩarĩkĩtie gũtugwo na ngari njerũ nĩ Samidoh. Ndeto araumbũrire e hamwe na arata ake agĩkũngũĩra achievements cia mwaka ũyũ ũrekĩire gũthira wa 2025, na nĩho arakorirwo akiumbũra Samidoh the husband gifted her a brand new SUV. Take a look. This year I got a new job and I got a new SUV courtesy of my husband.